Nĩ kũrĩ na mwĩhoko mĩeri ĩna thutha wa bamĩrĩ 40,000 kũrutũrũrwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi thutha wa mbura ya mũiyũro ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ makĩria ma 300 kaunti-inĩ ya Nairobi na matũũra mangĩ bũrũri-inĩ. Akĩaria mwena wa Korogocho gũkũ Nairobi, President William Ruto ahithũrĩtie arĩa mahutirio nĩ ũmomori wa cikaro ciao nĩ mekũheo ũikaro nyũmba-inĩ cia raithi. Miezi chache iliyopita tulipoteza Wakenya 42, maisha ya Wakenya 42 kwa sababu ya mafuriko katika mto huu. Jamii 22,000 walitoka hapa kwa sababu ya hatari ya wao kubebwa na mafuriko. Leo tumefika hapa kusema ya kwamba yale yaliyotokea hapa, kwanza wale familia walitoka katika hii sehemu, mimi nataka niwaambie tayari tume advertise, tumetangaza kandarasi ya ujenzi wa social housing, kwa sababu niliwaeleza wale wote waliotolewa hapa ya kwamba serikali iko na mpango ya kuwatafutia makao. Bamĩrĩ ici ciarutũrũrirwo mita 30 kuma hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi, Mathare, Mbagathi na Ngong itanya-inĩ rĩa thirikari rĩa kũgacĩrithia ũthiũ wa njũĩ iria cithũkĩtio na njĩra nene. All around it, the damaging effects of environmental degradation are evident. These issues undermine the livability of communities housing hundreds of thousands of people and pose serious threats to health and quality of life. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩarutĩire mũkana kaunti ya Nairobi, iganda na andũ kĩũmbe nĩ kũrekereria gĩko gĩa kĩoro gatagatĩ ga gĩko kĩngĩ njũĩ-inĩ ici. Those entities that are polluting our rivers, the industries that are polluting our rivers, the manufacturing entities that are polluting our rivers, the raw sewage that is coming from our public entities, the solid waste that is in this river coming from different places. On the basis of extended producer responsibility, each and every one of them will be held to account. Na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũtheria na gũcokereria riri wa rũĩ rũrũ rũrwaru rwa Nairobi, mũtongoria wa bũrũri nĩanĩrĩire mũbango wa kũhe wĩra mbeũ njĩthĩ kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa mweri ũkĩte. Kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, kwa wiki kama 3 inayokuja, vijana 20,000 watakuwa katika hii mpango. Baadaye tutaongeza vijana 10,000 katika sehemu zingine ambazo haziko katika mito hapa Nairobi. Mũbango ũyũ ningĩ wagacĩra nĩ ũgũtambio nginyagia kaunti-inĩ ingĩ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũthiũ wa njũĩ na ihumo cia maĩ nĩ ciagacĩra. Na vijana wengine zaidi ya 160,000 katika sehemu zingine zote za taifa letu la Kenya. Miji yale makubwa, mji wa Kisumu, mji wa Mombasa, mji wa Nakuru, mji wa Eldoret ndio itafuatia katika hii mpango. Alafu itafuata zile kaunti zote kufikia pale Disemba. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtau, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ.